Mungijita Wajiko. Wajiko. Wa mushi. Wajiko wa? Acha mugaga Gikuyu uri urugamagirira ni Wajiko, mugaga Wajiko ni muhinyirire. Oy Wajiko. Wajiko twetagwo muingi twetagwo Wajiko. Yes. Okay. Wajiko wa Macharia. Yes. Kairetu gaku. Jerirwo Nyeri Muiga, no korererwo ngarererwo Nyandarua county. Muhaka-ini wa riu gwitagwo atia the border-ini ya Nyandarua na Laikipia. Yes. Niguo. Nairobi ugoka ri? Nairobi ngoka ndi high school. Ngacoka ngokania na aciari movement ya wira. Niguo. Kiwira. Niguo. Gacoka ukarikia high school. Ngathomera oguko, ngeka degree program oguko, ngacoka ngaika postgraduate yakwa kuria Canada. Koguo tukietrareria horo ndu oi. Okay. Koguo hihi background yaku ni ki hakinya ni mathomo? Dina bachelor's yakwa ni finance. Bachelor of Science in Finance. No kiria ngeka marketing. Masters. MBA in marketing. MBA in marketing. Okay, koguo gatukania besha na guciana gutukaga department ya marketing. Onio mahuthagira besha muno. Na finance magaciniterera. Riu ni ndigwa. Combination ya cieri ni undu mwega. Hihi na turariria ndereti njega muno makiria ngona ni ukoretwo nu magarite mabũrũri wa nanja gukorwo githie getha githomo na hingo icio na kambuni yaku nu mwikaga maundu ta mau. Twaririe hindi o wathiaga bũrũri wa Canada guthoma, hihi ndiwe wari na roughly ukorwo wa miaka igana na niki giatumire ugwitua riu guthie riu gwikira mathomo maku father bũrũri wa Canada? Wa mbere ni ukwenda gwika courses iria cigugwikira globally we no wone wira na we marketable ugikinya ni wethi wa wira. No amenya wakinya kambuni yothe makarora shitagwo atia ici subjects kothi icio cithi. Yes, ni she more specialized ugithie mwena-ini wa mabũrũri macio manja no gakorwo we better placed more of so whether big opportunities tondu kuria mawira ni maingi ni uguthoma no rute wira. Kwina mieke mingi. Kwina mieke mingi. Yes. Ni uguthoma no rute wira. Kuguo by the time wathiaga hihi process yaku yahanaga ate ni wathinikie hihi ndwa mundu arigwo angikorwo agikinya makinya mau atia. Ni process yari smooth kana hihi ni wari na challenge haha na haria? Tondu ti gwikira ni gwikirwo ni mundu yari smooth ndahuthirire agent. Okay. No no akiri na qualifications. Ni ukumenya kwe igeranio ufatie gwika ta GMAT uguo ingicitagwo IELTS icio ni cia English. No mo kogi. Ogikituraria no nginya ucokere. Togo kumeria na guthie. Togikira rucirio kana ya visa na passport. Nginya cukuru cia ku nigetha ciku recognize no mwaka ukoretwo wikite icio igiri GMAT oko urenda gwika masters no korwo ni normal degree program ugakorwo wikite IELTS. Riu ona ni kuchaga andu guku Kenya uria mangihota kuhetuka igeranio ta icio. Ni ndona ngika research we meta IELTS andu metaga IELTS ni kerito tikigerio kihuthu na tondu githungu tio language itu ya mbere. Haya ni njui hari na matanya kana expectations iria wari nacio tondu kaingi ni utanathie kundu ukoragwo na bisha yakuo. Hihi wathie ku maundu maria watanyaga ni mwakorire kana ground ya ni tugaga ground ni different ground wakinya ku ground ya hana ground yari njega and more better no ria kurira weciragia tondu kuria ri mawira ni maingi ni uguthoma okorwo ni ukuhota gwibanga mawira ni maingi uria tugaga wafata muno ona ndukanathinike okorwo urathie guthoma ndukanathinike ati gwetha cukuru. Uria wafata ukoragwo muno ni visa gwitikirio ni Canadian kana Australia okorwo urathie Australia kana urathie UK the embassy gugwitikiria uhote kuona ni urauma Kenya. Ona okorwo ni urathie cukuru magwitikirie tu ume Kenya okorwo ni urakinya kuria. Riu no mwaka ukorwo ukimenya documents ciaku uri ufatie gucibanga na maundu macio mothe. Niguo
na nĩnjũĩ nĩ andũ meriragĩria gũkorwo magĩthiĩ hihi mabũrũri matiganĩte ma nanja. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi mũragwo nĩ gũkorwo akĩrora agĩkĩra meta top priority, kana wĩ mũrutwo kana wathiĩ kũruta wĩra? Priority nĩ more of no mũhaka explain nĩkĩ ũrathiĩ gwĩka kwĩ embassy, tondũ okorwo nĩ cukuru no mũhaka ũkorwo na the invitation letter ĩrĩa twĩtaga school letter, no mũhaka ĩkorwo a part of that. Koguo wabata mũno nĩ kwambĩrĩria na cukuru. Okorwo ũrathiĩ on visitor visa, no mũhaka ũkorwo either ũrathiĩ ta tourist ũkorwo na document ĩyo ya itinerary, okorwo ũrathiĩ gũcerera mũndũ ũkorwo na invitation, okorwo ũrathiĩ kĩwĩra ũkorwo nĩ ũrona work letter kana kambuni kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ ĩkiuga nĩ ũrathiĩ kũruta wĩra kuo. Nĩguo. Yes. Koguo mau nĩmo maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora. Kaingĩ rĩrĩa mũndũ eciria gũkorwo, tondũ rĩciria nĩ ũndũ wa mbere, ũcio nĩguo ũndũ mũndũ ambaga ageciria. Hakinya hihi nĩ maũndũ ta maũndũ ma kĩmbeca rĩ, koguo kaingĩ mũndũ nĩragwo account yaku no nginya ũkorwo ĩhana ũno, ona mũndũ agĩthiĩ gũthoma no taguo? No taguo, tondũ wa mbere nanga ũkorirwo wĩna scholarships. Okorwo wĩ under scholarship nĩ sawa, no ũbatiĩ gũkorwo na certain amount. Okorwo nĩ self sponsored no mũhaka wonanie duration ĩyo yothe wĩ cukuru, no mũhaka ũkũhota gũ-sustain the school fees na kwĩrũgamĩrĩra, tondũ wa mbere ũmenye ũrauga wathiĩ gũthoma, ti atĩ ũrathiĩ gũthoma ũkĩrutaga wĩra kando. No mwaka wonanie, no mwaka ũhote kwĩrũgamĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Yes. Nĩguo. Na kaingĩ wathiĩ kuu rĩ, waikĩire how long? One year. Mwaka ũmwe. Ũgĩcoka nĩ wacokire immediately kana nĩ waikarangire? 1.5 thereabout. Ũgĩcoka rĩu ũgĩcoka. Kaingĩ nĩ tuonaga andũ aingĩ mathiaga gũthoma, nĩ rarely macokaga gũcoka na mũciĩ kũrehe gĩthomo kĩu na gũkũ, na no itua rĩa mũndũ gwĩtuagĩra gũikara na kũu. Itua rĩaku rĩa gũcoka hihi rĩa guidirwo nĩkĩ, kana we nĩ woĩ ũrathiĩ no coke? Itua rĩakwa nĩ niĩ, aciari akwa nĩ andũ manyitĩrĩire mũno, rĩu kũigua ndĩ kũrĩa nĩ marenda kĩ-develop kĩmaica, na ũguo ngacoka ngona kwĩna better opportunities ingĩhota gũ-connect Kenyans kũrĩa abroad. Na ndĩmonie aingĩ nĩ procedure matoĩ kũ-follow, nĩ atĩa ngwĩka nĩgetha nginye hau, no ngũhũthĩra okorwo nĩ gũthoma nginye hau. Yes. Koguo we nĩkĩo wacokire. Haya, kaingĩ nĩ hakora ũtanĩuma gũkũ hihi ngũrie, tondũ kaingĩ nĩ mathĩna marĩa andũ mageragĩra. Nĩ warĩ na wĩra kana wathiĩte cukuru all through? Aca, nĩ ndarutaga part time. Nĩ warutaga wĩra part time? Yes. Wacoka gũkũ rĩ, nĩ wekorire nĩ ũrahota gwetha wĩra, kana hihi wakora maratathi maku harĩ ũrĩ in terms of gĩthomo na hihi mũcara ũrĩa ũngĩenda rĩ itiratwarana, nĩ hagĩire na gathĩna? Aca, tondũ kambuni ĩrĩa njikaga nayo twĩna branches all over, koguo nĩ andũ nginya ndĩ Canada ni twanyitanaga nao kĩwĩra. Okay. Yes. Koguo ndwacokire ngĩũka rĩ ndokire ta thiĩte direct twĩ kambuni ĩyo. Yes. Haya, kaingĩ rĩrĩa tũrenda he ũrĩa tũmenyerete ũndũire witũ, culture itũ, he ũrĩa nĩ culture nĩ itiganĩte, gũkĩra ũkarĩa breakfast yaku, he ũrĩa tũikaraga. Na kaingĩ rĩrĩa mũndũ athiĩ he maũndũ merĩ makoraga mũndũ, ũndũ wa mbere nĩ homesick, gũkorwo ndũrĩ na andũ ũmenyerete. Yes. Na oho ũndũire tofauti ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ ũkamaka culture shock. Kwĩna ihinda kwĩna heho mũno. Yes. Hihi mũndũ ahotaga atĩa kũharĩrio nĩgetha amenye nĩguo ndĩrathiĩ gũkora? Nduge mũno nĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ andũ mwena ũrĩa ũngĩ. Okay. Yes, ũgakora kwĩna andũ ũwaine nao, kwĩna andũ makũĩ, ũgaconnectwo nginyagia family ũguo. We have kwĩna families twĩnacio abroad relatives ũguo, ũgakora nĩ ũranyitana nao magakũnyitĩrĩra guoko. Rĩu ũndũ-inĩ witũ ta kambuni nĩ tũrĩ andũ mwena ũrĩa ũngĩ mangĩnyitĩrĩra andũ aya mangĩtua nĩ gũthiĩ. Yes. Nĩguo. Na nĩ waiga ũndũ mwega mũno, waiga nĩ kũrĩ na mĩeke mĩingĩ, ũcio nĩ ũndũ wamba wa gweta. Koguo hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũrathomera gũkũ, arenda gũthiĩ gũkanathoma, hihi arenda gwĩka kothi cia moko kana kothi o yothe,
nĩ kothi rĩkũ hihi cionekaga ta ireka wega mũno kana hihi nĩ tondu rĩkũ ũngĩka nĩgetha watigĩra wathi na kuu ndũngĩrarĩra no nginya ũrĩthondeka mbia? Nyambie wa mbere kwĩ wĩra maita merĩ gwĩ category igĩrĩ, kwĩ skilled na kwĩ non-skilled. Skilled tuonaga more of makĩta andũ ta arimũ. Kwĩ kothi ũngĩka ti wage gũkorwo nĩ ũrethwo globally. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Kwĩ kothi ciĩkagwo ũkona mũndũ ũyũ ona thaa ici nĩũĩ nginya thaa ici kwĩna shortage of nurses. UK, USA nurses, oko kwĩna nurses wothe globally placed. Rĩu nursing, IT, andũ aya mekĩte IT coding icio onao nĩ methagwo mũno na arimũ. Na arimũ? Yeah, those are the 3 courses that are marketable. Gũgĩũka nĩ skilled labor. Nginya arimũ? Ĩni. Nginya thaa ici arimũ nĩ marethwo China. Okay. Nginya USA, nginya twina contracts, nginya tũramethera ciretwo EB3 visas, magatravel nginya ũkarũgamĩrĩrwo family yaku no ũthiĩ nayo. Nĩguo. Yes. Ina cio kothi cia moko, non-skilled. Rĩu non-skilled no wone kũndũ guothe. But ti kũrĩa gwĩ raithi kuona ni Canada, UK, US thaa ici gũgĩkinya nĩ visa application ya non-skilled hena thĩna hanini tondũ nĩ magũtũthumbũra kambuni cia mwena ũrĩa ũngĩ citikũhota gũkũrũgamĩrĩra visa. But Canada, UK ciĩkwo, twĩna Russia, twĩna Turkey as well. Icio nĩ tũragĩka. Kuo mũndũ wĩna kothi yake ya moko ndangĩhota gũkorwo ndangĩũrĩra. Acio nĩ andũ ta plumbing, electricians, andũ acio matingĩũrĩra. Cashier, ona cashier thaa ici enda nĩ akuona wĩra abroad. Waiter, waitress, acio chef nĩ makuona. Acio icio tũciĩtaga non-skilled. Yes. Haya, na angĩkorwo mĩeke ĩyo ĩkuo mĩingĩ ũguo rĩ, nĩkĩ kĩratũma hihi tuone andũ marathiĩ kũndũ magakorwo magĩkinyĩrĩrĩka kana tũkona, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩona negative tagwo atĩa ng'ano negative mũno hakinya nĩ andũ arĩa hihi mena nĩ kũrĩ na kwĩna cio njega no nĩ kaingĩ kaũndũ kaumire tuonaga maũndũ moru. Andũ mahĩtagia ha? Andũ mahĩtagia generally ũrĩa andũ mahĩtagia nĩ kwenda matira go through contracts iria mahetwo makiuga nĩ gũthiĩ wĩra kũu. Wambe urore kandarathi yaku. Ume go through umenye kana sustainable gwaku no gisaini umenye niki urasainira. Ungeramo ni kuhota tondu no ndeherwo kandarathi nemo ni kumithoma ri. Ne he bata wethe hihi wakiri kana mundu ungihota kumithoma na njira nyandanduku. Etha onato muhaka wakiri mundu ona murugamiriri waku angikurugamirira ta witness. Oko ndurahota ku go through no umenye. Yes. Niguo. Kugo ndu ambe ni kwa guthoma kandarathi wega. He mahaitia mangi andu mekaga. Ningĩ nĩ kũrora ti atĩ nĩ kwĩ mabũrũri ithuĩ tutagĩkaga na nĩcio tuonaga kwĩna more of ciĩtagwo racial discrimination na contracts ciao cikaga gũkorwo ci favorable. Mabũrũri ta Saudi Arabia, yes, kwĩna some good in between, no ithuĩ tutigĩkaga. Kuhe mabũrũri makoragwo me moritũ generally ma kũruta wĩra. Yes. No gwĩ mabũrũri ta Canada, UK, nginya US nĩ monaga andũ airũ nĩ mathiaga na makaingĩra wega na makaga kuona thĩna. Tondũ Canada ũrĩa kũrathiĩ na mbere mena shortage. Ũngĩrora kĩrĩa economy yao na andũ arĩa menao mena more of andũ arĩa akũrũ than andũ arĩa anini. Rĩu ũgakora economy yao nĩ ra deprive in one way or another. Nĩ rarika. Yes. Rĩu nĩ marenda kuongerera andũ aruti a wĩra tondũ gũtirĩ, and their population ndiragĩtwarana na ũrĩa gũkĩhana the areas. Tondũ Canada nĩ ta maita 10 ya Kenya. Rĩu province yao ĩmwe nĩ ta Kenya. Yes. Niguo. Kuguo ndu wa mbere kũrora kandarathi wega na hihi ũgeka research ya bũrũri ũrathiĩ ũrĩa kuhana hakinya nĩ racial discrimination. No come make sure mwena ũrĩa ũngĩ wĩna mũndũ wa gũkũnyitĩrĩra kana andũ arĩa maragũtwara kuo nĩ marakuonia wĩna mũndũ wa gũkũnyitĩrĩra wakinya mwena ũrĩa ũngĩ. Yes. Ndukae gũthiĩ o ũguo. Yes. Kũrĩ andũ mathiaga no magatobora, but to be safe ni wega ũkĩmenye. Yes. Niguo. Na retwaria horo wa kaingĩ tondu uria twikaga ni riri taru ngenda kuma haha ri ni kuona ndirona kwina wandanduku hitha wa kĩmbeca kana ona mĩikarĩre mĩega. Ũguo ũgũtwikaga
nima bia cikuo nĩ tũhe mbica ĩrĩa ĩkoragwo ĩho painted nĩguo nĩ kũrĩ hihi na mĩonere mĩandandũku ya mbeca kũrĩa bia ciĩkuo na nĩ ciĩkuo nyingĩ tondũ kũrĩa ũrĩhagwo per hour no nginya ũrute wĩra no nginya ũrute wĩra no ti ũguo no ũgacoka ũgakora maũndũ mao onoko tuge ta mũndũ wa mwako tuge mũndũ auma gũkũ mjengo athiĩ kũrĩa mjengo ndũngĩhanania mjengo wa Kenya na kũrĩa mjengo akora ni mjengo na machine ni mjengo kũrĩa nanga gũtinda gũthiĩ ũgũkĩtie kamacini ti atĩ nĩ gũtinda ũkuĩte njĩtagwo atĩ mahiga anga thimiti aca nĩguo koguo ona mĩrutĩre nĩ mĩhũthũ yes no nĩ kwĩna nĩ kaingĩ nĩ tuonaga hihi andũ na nĩ njũĩ wanona na wanathoma hihi mũndũ akaremwo nĩ survive completely akaremwo na akauga niĩ kaba njoke nĩ itũmi rĩkũ imwe itumaga mũndũ athiĩ hihi bũrũri wa nanja wherever it is akaigua nĩ kwaritũha na agacoka from experience maybe agakora contract yake iria arari nayo ni yathira kana agakora conditions citarĩ favorable nikio ingiuga ithuĩ ta SY Voyage tukwethagira kindu gitagwo open work permit riu ũngĩkinya handũ wone wĩra ũyũ ndũkũhota kana ũrahinyĩrĩrio nĩ ũkũhota gwetha wĩra ũngĩ na permit ĩyo ti atĩ ĩrakũlimit to a specific place nĩguo na kaingĩ nĩ tũragia ũhoro wa maũndũ matiganĩte rĩrĩa mũndũ arathiĩ hihi in terms of gũkorwo ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ nĩ wa bata mũno makĩria nĩkorwo hina kĩndũ gĩgũkũgitĩra we ta mũndũ ta insurance kana gũtigĩrĩra atĩ ona wathiĩ rĩ wĩ sawa okay contract cia andũ cigũka nĩ ciũkaga na maũndũ marĩa employer ararũgamĩrĩra no kore ararũgamĩrĩra transport ũngĩona ararũgamĩrĩra transport ĩyo nĩ kũmaanisha transport yaku ya kũhota kuma Kenya gũthiĩ kũrĩa ndege tigiti nĩ ndĩhĩre wakora nginya hena health insurance inclusive hena accommodation hena nginya irio maũndũ macio nĩ makoragwo matarĩtwo rĩu yes nĩ kũrĩ health insurance kũrĩ andũ maheanaga okay yes kũndũ gũtiganĩte yes twari horo wa gũtirĩ kũndũ ũtakwo na red flags kana mogwati matune you know mũndũ ũrenda gũthiĩ bũrũri wa nanja kana na agency kana ndarĩ maũndũ marĩa angĩona amenye haha rĩ hena ũgwati some of the red flags tuko tukiona himi tuka ignore rĩmwe nĩ ũndũ wa you know wĩna mwĩhoko ũroiga nĩ ona mwĩkĩte atĩa no gũthiĩ nĩgetha mũndũ ahote kũmenya gũkinya makinya maya na njĩra ya kahora ĩrĩa yagĩrĩire kwĩ mabũrũri kwaria ma ndirĩ ndaigua mũndũ akiuga atĩ nĩ ahinyĩrĩirio agĩcoka ona ũngĩrora US nĩ ũrĩ waigua mũndũ ugire ndathire US ingĩhinyĩrĩrio ngĩcoka kwĩ mabũrũri waiguaga yes maya more of the Gulf countries rĩu kwĩ mabũrũri ũtangĩthiĩ nĩ ũndũ mĩeke yao ya wĩra nĩ favorable na ũgakora job opportunities nĩ nyingĩ mũno rĩu hau ndũngĩhota gũkorwo atĩ nĩ ũrahinyĩrĩka one way or another tũgekora nĩ ũracoka mũciĩ nĩkĩo ndĩrauga okay nginya ũgĩũka nĩ gũkinya nĩ gwetha wĩra more do of research kũrĩa ũrathiĩ menya nĩkĩ ũngĩona how the ũrĩa take racial discrimination ya bũrũri ũyũ ũcio ũrĩa ũhana wakora yes Canada nĩ aragia French no English is a main conversation we bũrũri ũngĩthiĩ ukore ta Germany language kwĩna ĩyo language barrier koguo rĩu ũgwĩka atĩ nĩ wĩbundithie wĩ kũu kana ndwĩbundithie ũtarĩ na gũkora nĩ gũthiaga atĩ tugaga mo andũ arĩa moĩ gĩthũngũ matingĩaga gũkorwo nĩ maraga kũmĩka conversation acio nĩ mesawa no mathiĩ mameta guten morgan hanini kĩu nĩ kĩ Germany gĩ French nĩ ũkũlearn a bit yonani nĩ ndagĩthomire hanini ũtanathiĩ nĩ wathomete kana wathire rũgo ndathomete hanini ndĩ primary okay yes okay yeah nĩguo kwĩra twari horo wa mĩaka tondũ kaingĩ twari horo wa mĩeke ya area age kaingĩ nĩ tuona hihi ta mbeũ njĩthĩ mũndũ takĩrĩtie maybe 35 ta favorable twari horo wa mĩeke ĩrĩa ĩho ya mbeũ njĩthĩ na hihi ona mũndũ ũkĩrĩtie you know mĩaka ĩyo na nĩ araigua tena ũhoti wa kũhota gũkorwo agĩthiĩ gwĩthũkũma na nja kwĩna mĩeke mĩeke ihona nĩ mĩingĩ mũno mũndũ wa age o yothe tugaga from age ya kwambĩrĩria okay matwĩraga 20 to 60
no to advisaga aingĩ kwambĩrĩria 25 to 60 tondu onokorwo ni urakora mundu tugeta mundu wi 21 ni arenda guthie kuruta wira kwi indo embassy roraga nigetha ihote guko grant visa no ni ukona wi 21 years ni gukorwo na ndure na experience ndure na openness na ngugire urathi guthoma riu no fataini wa wira no korwo ni ukwaga muno yes niguo na kuma hau mundu na mundu ru ukiritie to get 35 ru no umite category ya ucio very marketable niguo all the way 25 ginya 60 ashome prime kuona mundu na 60 ario sawa ni ekuhota kuona ndu wa gwika 60 no ate arikeire 60 ucio ni akuona hanini ni akuona thina hanini tondu visa iria ciheanagwo nyingi tungiuga countries icio nyingi icio cia abroad weago visa between 5 to 10 years okay no rona by the time visa yo yaku ni rakinya na 70 akoro ni ukiritie miaka no hatikire thina ni ukuhota guthie tondu ona kwi andu aya metagwo nannies ni ukio mendete andu akuru caregivers ona omendete andu makurire hanini okay mundu hi miaka yake andu aya mathia kurora andu aria angi akuru kuria abroad yes okay na hari kindu gitwo gender tondu kaingire tuonaga atumia gutuikaga ni akwihangia ni akwetha mawira miekeria iho hi ni iganaine ya boy child na ya mwana wa kiritu kana hi ona kumana na experience ni orona muno magetu makwenda gukorwo magithie gwetha wararamu tungiambia no okay andu mogaga nurses ni kothi ya atumia within ndarona nurses very few mekuo no ungikorwo wina qualifications ndukaigue ati we muhinyiririo na hanini opportunities ona mwena uri ungiciikwo okay ginya cia rume gutire handu ati ugathie wira acha tukwendaga atumia tutikwendaga arume yes kuria tuonaga ni anga female DJs reu abroad ni makoragwo me better placed DJ female tondu aya aguku ukira arume no marenda ginya ma DJ ginya China marenda DJ yengi muno we agare ngare gucenjia mundu thomithania DJ ni ajire thoma gukainda kaigana atia anga ni uguthie agikorwo no chikire wesa ikaingira ri we uthia 45 minutes ugakorwo no na ngiri agithukuma kuria kwanza mathiaga na mathaa urihagwo na mathaa maria wathaka DJ show ni wathaka mathaa maigana ndathaka 2 hours leta sio kuhorithio kinado tuko mugima athaka wage kurihwo okay huo kwina mieke ya rume na atumia tondu iyo niyo tunyonete makienda airitu aingi iyo DJ seriously hiya no DJ ni moyo na nikio tuho nigetha tukiheana tukihota kuma educate information niyo turaina mateta video kire nwe ni twa yahingirwo tiathiaga uria ya 2 years after ana atia na hiyo na gukorwo tha ici mundu agi travel kana agithie ri kwina maundu maingi marabatarania ona covid certificate ugikinya ni guthie ni urahota go travel ni required ona tha ici ukora ti hari visa muno mo hari medical after visa ni ya grand worry ote ni gukora ni urahaica ndege ndu igwa andu ni mathiaga guthimwo ki maundu ta macio no andu a covid certificate ni ona Kenya ndigwiciria ni wetikagirio ku land back utari vaccinated no uguo niguo maugite sometime back ndio ikani macenjirie okay koguo no nginya ukorwo na maundu maria magiriire gwenda twari kaingĩ ĩrĩa twaria ũhoro wa abroad funny enough twĩciragia ũhoro wa Europe Asia na kũrĩa kũngĩ na gwenda ngũrie kĩũria very interesting tondu twĩ bũrũri witũ I mean twĩ bũrũri wa Africa twĩ continent itũ ya Africa thĩinĩ wa Africa rĩ nĩ kũrĩ mabũrũri ma advancete mena mĩekeo kana ithuothe tũrathiĩ kũng'ang'anĩra mĩeke ĩrĩa Asia Europe na ĩkũndũ kũrĩa kũngĩ urauga in terms of modo arauma Kenya thie bũrũri ũngĩ wa Africa jigwete South Africa peke yake okay digwete bũrũri ũngĩ
But gugioka ni study permit ni tuonaga Nigerians makenda guka guthomera Kenya. Ona Chinese ni methaga work permits ya Kenya. Okay. Ni tuota ginya go facilitate maundu ta macio. Kogwo Kenya ona yo thini wa gitaro kia Africa ni roneka ni bururi wina kindu kiega hakinya ona githomo kia Kenya gugioka ginya Tanzania, Uganda ni ukona aingĩ mokaga ginya guku guthomera kuo na gwetha work permits cia guku kuruta wira guku ona gwe Ugandans to handleaga mokaga gwetha wira guku. Kogwo ithuĩ tukiuma gwetha wa arabu turacenjaniria airport na borders ni angĩ magĩũka. Yes. Hii kumana na muonere waku ri na gukuria is Kenya that gukuria atia is it that bad kana ni maundu manini maguo nuko me favorable nigetha tukorwo na riera riega ria biashara na ria githomo? Ingiuga ni itagwa atia exposure. Okay. Kenyans kiria magite muno ni exposure. Magithie bururi ungi mone maundu ria matwarana mathiaga ni ukuhota kuona process kana ni ukuhota gukorwo we open minded gugioka ni in terms of biashara ta kundu ungikora riu ta Kenyans ni wega ta mundu wa biashara ahote kuma to kwetagia indo tuge kuma China ikarite hau ni akinye ku athie ethere ni uria kuhana wahota gukora indo ni cheaper na ni better ukiroria tondu ona tha ici kwi andu turava ni twikaga kindu gitagwo investment visa kwe Kenya ingi ona mara Kenyans tha ici mahenda guthie ku invest abroad mathie makahingure kambuni ciao kuria mabururi maria mangi na no waturehe handu hega muno tho ni tuonaga tabara itiganite cia kwigereka ruraya no gakorwo mundu ni athire ni aruta we agacoka agathegea ki biashara na akanjiriria kuruta biashara yake. Riera ria biashara hihi na kuri ritari atia na mundu ngiona kuhota kwanjiria biashara yake onake no anjiririe biashara? Ni wega gugioka ni ona ungiuga tha ici ni wenda kuma bururi uyu uthie wethe wambiririe biashara kundu kungi acio ni tuonaga visa ciao mo tungiuga guarantee yao higher tondu ura invest in the economy ya bururi ucio urathie ginya ni makuheaga kindu gitagwo residence permit ugakorwo ona visa ati ni go expire. Residence permit no heo ginya uhote gukora no ukue family yaku yothe uthie kuruta biashara ku. Yes. Okay. Na hii ni biashara ta iriku turario horo wacio ru ni idea ta iriku turario horo wacio kuringana hina kuna kundu ni gutiganite hiu tuhe for example ni gutiganite tondu ni tuonaga andu aya ona a biashara ici cia nguo acio mendaga guthie Turkey ni undu Turkey na biashara nguo kou ni makiuĩ uria ihana magakihota gukorwo mena kambuni igiri ya kurehaga nguo guku maundu ta macio wakora ginya hena petroleum industry iyo ni ngituonaga andu makienda ku invest abroad andu gakora ta andu aya mendagia maguta aya NSL Total no ni marenda no menya kambuni icio cikoragwo ci globally wathie ginya Canada ni ugukora Shell no magakora me subcontracted marenda ndo guthie kuhingura branch ingi mwena ucio ku ndungithumbuka ona hanini ni kugu ni kuhota gukorwo ukeo marwa na njira njega. Yes. Kwani uhoro wa industry yo thaka kana beauty kandu kaingi andu aria me bururi muno makiria wa America ni mathinikaga kuona mundu wa kumarama njuire ici nyumu citu ogerogiriga na gutuika na hindi ucio wona ucio waigane hakuhi uthiete ta state anyway dio no ni njiguaga hakinya ni industry yo thaka kana beauty muno makiria kuri Africans tondu ni njui ni kuna gicunji kinene muno kia andu a Africa a Kenya me kundu gutiganite muno makiria US mieke yayo iha itari atia oko ni we gutuma njuire ingiuga horo ama wathie kuria ni ukuona wira muingi muno utamoka no kathina tu karia gagi guthumbura hanini ni permit. Icio nicio cikoragwo cigoro muno in terms of kibesha kibesha nigetha ukorwo ni uraheo permit iyo uthie ukarute wira ucio. Yes. Niguo no but agituthia ugakora ni mutumanaga mugetha uyu kamutuma agagutuma tondu cia gutuma ni nyingi muno ndugukihota guciona wathie kwi mundu getio anga 50 ukarora kaba ndetu
kaba manye kaba nani menye gwituma citagwo matuta ka citagwo ndena gikuyu citagwo atia henry makundo baba ikarenda na makundo hada gwetha mundu no we sawa we ndungiona thina niguo no ni kwina andu mena masaruni ku na ni mageretira ni mareka wega nyingi mebia nyingi muno niguo yes tukeria riu hari githomo ri oni juwe ni ukiri na experience hakinya ni uthiete guthomera na kuu ri utiganu wa githomo gia kiu na gia guku wiha na is it tondu akiuga Kenya ni ithwe tutaki benchmark muno makiria hi Africa thungikiona no na hi mundu angenda guthii kwararamia kothi ciake ri ni kothi ri koiguo ni gukwa gi consider aikono agitiga Kenya ri niki kia gitumo githie na nja. Okay, Kenya kiria tuonaga nikio ndirakwira ni fata guthii guthoma abroad tondu abroad uria makuaga studies ciao kana uria mekaga ati studies ciao tugeta tha ici we mwarimu guku wenda gu practice warimu kuria Canada wonaga mostly magigwitia masters yo no kuga degree ya Kenya ndiri na weight muno oko we nurse urenda guthii gukorwo nurse kuria abroad kwe exam itagwo NCLEX exam no mwaka wiki na iyo ikagwo globally na the only center Africa ni South Africa kou no mwaka ume Kenya uthie wike the NCLEX South Africa wike test yo nigetha uhote gukora ni urathi gwika nursing ginya UK kana USA IT no mwaka ukorwo wikite coding no korwo recognized ru ni urona andu acio maroraga more of andu mena masters ru githomo gia Kenya gigakorwo gitire valued ru ungikora ni wina biana no hote uthie weke degree yaku kuria weka ya Canada ona matigo gwetia masters uthiaga direct skilled wekire degree yako kana uthie kuria USA uthomere nursing ku nduri fata ya gwika the NCLEX exam niguo na taru tondu ugie kaingi rira mundu areciria guthie guthoma ri wamba guthie kuwe ni guthoma urathoma hakinya ni guthoma na ku balance wira ni hakona uhuthu kana ni possible no uthome ukirutaga wira na hau hana atia naho. Okay, ni uroraga muno okay no muhaka ukorwo na exposure kana andu aria maragutwara mahote gukorwo ni mara negotiate for your work permit to no muhaka ukorwo ni ureka either you get a weekend work permit na ningi wa graduate magagwethera kindu gitagwo post graduate work permit ya kindu 3 years iyo wina ta miaka 5 ya go figure out haria ugukorwo ni urahota gu settle there no uthiaga Canada ugakora even after 2 years of being ogwikara kou of being a good muikari wako ugia apply kindu gitagwo temporary residence ni ukuhota gukorwo ni urona riu ugakora hatire fata wa visa yako no korwo ni expire wina residency you are a resident of Canada so you can always no ukage bururi waku no gathie kuria you are a resident yeah na no koragwo na direct ona taru guku thogora muturire Kenya ni turaigua ni turawigua ni wongererekete na ngamanya hi ona ni thina we thi yothe to Kenya gwika no cio tukoro oria mionekere ya mbeca mingi na ku noguo mahuthiro namo hihi me maingi na hihi ni undu wa mundu ari gudrathie nigetha hote kuhonokia kindu mundu ni ahotaga gwibanga in such a way ni warihwo na ni wariha mahuthiro maku tondu ningi no ni wabatara gukiigithie kana gugibanga hau no hakinyaga ati hakinya ni mahuthiro ma mbeca. Okay, Canada ti ati mahuthiro methi tondu kuria ona taxes mabururi macio tuonaga me very strict ogikinya ko no nginya rihe alafu ugakora riu no kore ginya rent ni urariha ngiri ta 100 kana 90 no nyumba ti nyumba ta ici tuikaraga ici ta 1 bedroom ngiri na yate ni mansion ni urarihira ti ciana oku no ngagia ni hostel riu ri uria gukoraga ni mieke kiria Kenya hena deficiency ni mieke ya wira no gakora graduate uroka ukambiririo mushara wi haria no kuria ungithie witume tondu tuonaga ginya cleaners mararihwo $18 per hour kugo no ginya korwo na uhoro ucio wa gukorwo wi mundu wina kio no ungirora uria marariha their payments are better tondu graduates aingi mambiriragiria na Kenya mambaragiria na mushara wa 40 that they about
no Canada ũgĩthiĩ icio ũran within 2 days icio ngiri 40 no gũrarĩha tax okay to mũhaka no ũkore nĩ ũratigia kĩndũ ta 400 ma okay na mahũthĩro mũndũ ũretũma no akore around between 600 to 1 million na ũcio ti mwarimũ kana kĩ ũcio nĩ mũndũ wa moko 600 to 1 million on a monthly basis ũgakora waruta igana rĩaku rĩa renti irio kana ũgakora contract ĩrĩa wathiĩ nayo accommodation is given irio nĩ ũraheo ũguo mbia icio ũgakora nĩ ciaku cia gũtũma mũciĩ ũgateithia aciari kana ũgagĩaka nĩkĩo wonaga andũ mathiĩ kũrĩa mainvestaga kũrĩa maumĩte makahota gũkĩĩkĩra maũndũ koguo generally nĩ kũrĩ na mĩeke no nginya ũthuthurie na ũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ũrĩhagwo per hour nĩwe ũkorwo nĩ wĩ willing gwĩkĩra more hours okay no nginya rĩu wĩtĩkĩre kũruta wĩra mathaa maingĩ tondũ wetĩkĩra ugage ona nĩ kũrest tuge mathaa 6 wĩna mbia nyingĩ mũno waruta wĩra mathaa 18 hau wĩna mbia nyingĩ tuge ta clean ũcio ũrakĩrĩhwo ngiri $18 per hour icio nĩ 1800 Kenyan shillings per hour tuge nginya arute wĩra mathaa 10 ũcio na ngiri 18 gũgĩkinya nĩ mũico wa mũthenya ũcio nĩguo ndio harĩa ha DJ Ũcio nĩ mũndũ wa kũhura na ũmenye na macini no kũmĩthiũngũkia gwathiũngũkia nĩguo kuo again ũcio nĩ kũringanaga na mentality ya mũndũ tondũ he kuona nĩ njũte nĩ wagweta mũndũ wĩna maratathi make no hihi ekora akinya kũrĩa akona ndarĩ na mweke wa gũcoka cukuru we agathiĩ kũruta mawĩra mau na twanona andũ erĩ tofauti he mũndũ ũngĩhota kũigua hinyĩrĩirio mũno tondũ na gĩthomo gĩake na he mũndũ woyaga ũndũ ũcio na akaũiyũkia na gathi kuo nĩ kũringanaga na mentality ũgĩthiĩ na kũrĩa no mũhaka ũkorwo wĩ open minded no menye nĩkĩ ũrenda mũtũrĩre-inĩ ũkamenya kana nĩ kũhota gũgĩteithia aciari aku ũkĩmaruta harĩa kĩrĩa-inĩ nĩkĩ kĩragũpush gũgĩũka nĩ gwetha mbia okorwo nĩ mũtũrĩre rĩngĩ nĩ ũkĩonete kana ũgacafa mũno rĩu nĩ ũrakĩenda gũcenjia mũtũrĩre kana your story nĩguo na ũhoro naguo wa drugs na mĩikarĩre na maũndũ ta mau tondũ tuonete na nĩ njũĩ no atest ũguo andũ magathiĩ ku makahotomerwo na gwakorwo na thĩna mũno ũngĩtara mũndũ atĩ angĩthiĩ na kuhakinya nĩ maũndũ mau mostly no menya mabũrũri ti ta Kenya gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ drug ĩrĩa ĩbanĩtwo Kenya kũrĩa nĩ yugagwo atĩa nĩ legal rĩu ũgakora no mũhaka ũkorwo wĩnyitĩrĩire ndũka let go of ũrĩa ũrereirwo nĩ mũciari kana ũga still truth to your process ũgakorwo ndũra engage in maũndũ maya ma drugs tondũ nowe magũka ku affect in the long end ndũrenda gũthingi nĩ ũtigire nĩ wathiĩ rehabilitation anga nĩ ũtwarirwo anga kũ ndũrathecwo cindano rĩu nĩwe ũmenye mũtũrĩre nĩ waku na ũmenye ũrĩa ũkũhota kũikara na ũgitĩre ũrĩa gũbataire na mawatho maku nĩ strict andũ nĩ macokagio andũ nĩ madipo kwanza ũngĩthiĩ China ũngĩkorwo nĩ ũra engage ona ti gũcokio wamba gũkohwo kũu drugs ũcio kana nginya ĩtagwo atĩ ĩno bang kũona no ũragwo nyona nĩ marĩ watho China me watho na ũmenye kũu nĩ tũrakĩhota kuona nĩ tũratwara andũ aingĩ aya anini tondũ twĩna scholarships icio cia China kuguo ana tukĩrĩkĩria hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkorwo hihi agĩkorwo akĩranĩria na inyuĩ angĩenda angĩmuona kũ namba ciakwa nĩ 07908694 njokere 0790869418 njokere rĩngĩ 0790869418 ũngĩkora ndũranyona no ũhũrĩre my assistant 0757017066 nĩguo ofisi kũrĩa mwena wa Westlands twĩ Westlands harĩa hetagwo Mirage Towers twĩ floor M1 ũngĩkinya kũrĩa uge nĩwenda kuona Lea nĩ gũkorwo ũkĩonithanio na niĩ na ngakũhota gũgũtara on maũndũ macio wĩgiĩ gũthoma kana kũruta wĩra mĩeke-inĩ ya mabũrũri manja thank you mũno Lea na nĩ gũka gũtũcerera na ũgwĩtũthomithia no tũthomithia kaũndũ asante sana ndacokia ngatho ũkĩgĩa na mũthenya mwega ona wetaguo asante
Mwiroreri wa Kameme TV ni wakiwa mieke ikiri kuo no hote gukorwo githie umathi uboco waku no korwo gigithoma no ni bata ukorwo githie na mutaratara uria kiagiriire no ukahota gukorwo ugithie na njira iria kiagiriire hau no hote ugikinyia agaturumo gatafadara itu ya muthenya wa umuthi ngakihoka ati no hota gukorwo githomithia undu umwe kana meri tondu tugaga ha tukaga gucenjania ideas tukakorwo tukiararamania meciria nigetha tugakorwo na miaramanire ya miturire iria kiagiriire gauko ngotigana thayo wa Ngai utamenyeka uria tari umuthi ni muthenya wa Tuesday tukenane muthenya wa rucio wa Wednesday nigetha tuhote gukorwo tugigithie na mbere na tafarira no nginya muthenya wa rucio ona ithenya-ini ria muruna wakwa Maina Kihumo gagutiga ukorwo na muthenya mwega gagutigana thayo wa Ngai utamenyeka uria tari tunane muthenya wa rucio.